waona na gutira makania hari uri fatano abyo tabure ati mwathani ni akuigete muoyo no kodure na wira rushini rwo muthe no ndukariganirwo Ngai akuigete muoyo ni tondu ena gitumi kiega iguru ria muturira waku utakiuye mathaa macio mangi maundu makorwo maikarite atia no korwo imurwaru no utakiuye uria gukuhana itharu ugukihona na gire ndwitikitie koguo ri ndukambie kungungura kana kunugunika yogigiuga ati ndendaga andu aria mandugunikaga andu aria matwaraga mateta hingo ciothe no mateta mbere ya mwathani gutiri undu mwega ira mwathani ne ma ni ndiraturwo ni kuguru no ni atiriri ciiga nyingi ni iri iraruta wira nake mwathani akona ini mwanake na muiritu mwega ati uyu tukinyitana na gitanga gya kuria Murang'a ni tondora ni gikinyite na ndakwira koro kamera ya mureka iratu mwathani okay tukinyitana gitanga kia Murang'a nyambe kumenyithia ati icio rikaba mora no tukorwo turi nake na ndagikwira riu na ni wega guthiaga na mundu uria wi mbere yaku nigetha ukeririe gukinya haria akinyite haya ndina ciringi 100 na ciringi 60 no gukuririkania athie haria thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 5704007 5704007 account ri mwariga kiugo jazz autome 100 ni gukuna 60 andu eri na mundu umwe inuke na 100 the paybill 5704007 account ni mwariga jazz autome 100 ni ukwihotanira 60 kana 100 na andu 10 ya mbere ni magukorwo makihotanira ciringi 1000 ria magukorwo magitumirwo thiini wa thimu-ini ciao atari kuria marigo gitanga kia Murang'a karibu sana ni ngatho korwo ndi guku na njokerie rikiratha ngatho ni kuhe mweke uyu wa gukorwo tukiguria Magathiti muthenya wa umuthi na ndirikanie mwirori tutiukaga gutua cira tukaga ukorora niki Magathiti marauga muthenya wa umuthi njoke ndimaririkanie ni njukaga ha muthenya wa mandi kuga o muthenya Ngai athondekaga niguo tukene na tucanjamuke he itua utangituirwo ni mundu ucio ungi itua ni riaku tu itua ria gukena tu itua ria gucanjamuka utekumakanie ni maundu mari kuragerera Ngai ari ugite-ini na ndacenjagia ni undu ithue ni turacenjia kana maundu ni maturituheire fata ni tukamukaira na ni atuiguaga siasa cirio bururi-ini maundu maingi mari o bururi-ini covid irio hamwe na ithui no uria yakorire mwathani Ngai ndacenjagia we no ungicenjia ndugacenjie tu itua ria gukena na gucanjamuka ndi guku kwa matawa maingi aha thank you karibu sana kama mwaura tukena na ndari recognize ni wega kwira mwiroreri ndona korakura wina mbuwe ithatu inya nikio igwangi ndona nikio njiraga mucaya he gitio ni ndona korakura kuo ukona cio tikuga ukire mukuru na gwituika ni hia gitio no ndarora gaciwire kau ni kanjia gutukana kana ni kiria ni iranjema ni maundu ni meri maundu ni meri ona mwikirire ri ni urauga maundu meri matatu no Ngai akire ogitini ndikugera gacira kau no wega riu mwirorei no ne gicicio ni ndirona uyu hakwa na maundu niguo makihana aya leke ndikwenda kumera uria kiratu kihana riu jo mundu wa kamera ni agukorwo agithondeka tugethie na mbere aya go ikinya nditiroragwo muno acha atiri ni uria Kipchoge tukigira cia Magathiti-ini ni reke ngwire kuri athuri akuheka gitio inyuĩ tindai kuu mukiaria muthuri u ndaragia terera arikia ihenya na agagicoka akamutirithia iri mugitengerania nake mugathie kahora mwenake no haria arikirira ngia ya kurikia itagwo finishing power ya kurikia ihenya araheanire gap reke ngwire thiini wa mahenya uheanite gap ya ndagika imwe na sekendi ciganona that means a lot ati urikirie mundu ngiaroka thutha wa ndagika imwe na sekendi ndio humukire hindire humukire ona hakuyurikie celebration mundu wa keri agiuka na ni wega muno congratulations to Kipchoge na riri tirita ria mbere Kipchoge kumakia thi ngima ni uraririkane na ngogana ni ingirite thiini wa Guinness Book of Record ta mutengeri uria ungitengera ihenya inene na mathaa manini na koguo ni tuge ni ihinda riake na Ngai ni amurathimite na njira itiganite joke njuge no ihinda riega gukorwo thutha wa kimako kinene gukorwo ati bururi
ni uramakite kai kimera giki kuhana atia ni turatuikire twi namba imwe thiini wa Afrika ona gutuika twi namba 19 thi ngima na nie ni ndironete turaina mieke miingi thiini wa athletic tondu no wega kurikongonizaga ona mabururi maria mangi mathia Tokyo na mukuhotana na mathia o kugira ngoga kuria Tokyo kana thiini wa mashindano mothe ma Olympic mathia kugira ngoga no he maundu turonire korwo no twike uria kwagiriire no tukorwo ni tungirakorirwo na ngodi nyingi na riu ndarurire ithako kana muthako wa volleyball wa airetu aitu andu aria moikaine muno na guthaka muthako ucio ngiona he kindu kimwe turamauma nia tugaga mathi guthaka friendly nao hindi ria maumagara koguo ni magiru ni ku exposure riu kamaruta Africa tondu niyo marauga Africa magathie na kuu kungi niguo magakora nguthingi mangihota gwithima nacio andu marama challenge but no ni ingiuga atiriri thirikari kimera giki ni irageririe gutirari na maundu ati ndu ni magire gwa gukoma ati ni cithiri atia maundu macio ni mararorirwo uria kwagiriire na tugetikie tondu maundu ma no mokaga thutha wa ihinda rigana ona ri no gukorwo gukigacerithio maundu maya na Kenya no iguthie na mbere na gucaina thiini wa maundu matiganite ngwire kihumo Kenya ni ikoretwo igicaina thiini wa kindu gitagwo tourism no kwa ihinda riri ni undu wa covid tukoretwo thi koguo tuonete mweke ugutuma Kenya ithie haria mbere ona through athletics kana mathako mothe ri ni mweke mwega wa kwendia bururi wa Kenya koguo ona tukiaragia cia siasa cia bururi wa Kenya ihinda ni ikinyu twanjiririe kuona atiriri niki kingi tungika kiegega gia kwendagia kana gia gukoragwo na mbica njegega ya bururi thi ngima to kumenyekana na maundu megie siasa tondu ni tuikaine kuma mwaka ukiambiriria kinya mwaka ugithira ni gukoragwo na siasa bururi-ini o kuma githurano tugithie kiria kingi no uririkane kungithie kuringana na gatiba kuma umuthi ni mwaka umwe ka guthie githurano na niwe twambiririe na report yo ni tondu tugithie na mbere twakiambia niyo ya Eliud Kipchoge na twakiuga ni jamba ni arutite wira munene muno makiria ni tuthie thiini wa karatathi ga gatano tukamugwanja na ga kanana kararia ohoro wigie riu ni mwaka umwe mehaririria ni mariku maria mambikitwo no githi nginya ngathiti people daily hau karatathi ka mbere ni ukuona andu me haha magicoretwo mbica na kuragituika tondu na mutongoria wa bururi ni umwe waria mehuritwo mbica na gutuika ndarang'ethanira kana we ndarakihuranira gitura kia president no kuratuika andu aria players aria maranyita matongoretie kana memohari-ini wa mbere thiini wa githurano giki twerekeire riu ni mwaka umwe nga o toguo tokorwo tukiaria kana gikama muragitwira na Wafula Chebukati kana kamite ithurano meka IBC ni riu iroretwo na maitho meri maitho mothe kwa samaki mwire na maroho na manginya kura ni tondu riu tuko tugithie thiini wa githurano kuma muthenya umuthe kugikia gugicenjio na kuragituika riu andu aria magitwo the critical players ena mundu gwetwo deputy president no ri gukorwo akihuranira giturwa giki rita riake ria mbere kia president Raila Odinga arakiuga ni rita riake ria gatano no raugire buruburu irie nacio mutura mugane mwe tiemwe mathakome ni mucirirania munene na kiragituika riu nginya oro wigie maundu megie BBI no thiko nini cia tigara ngwe cia ni thiko 11 tondu magiro gutua kuheana ruling tariki 20 na ni tutanyite kana maitho mothe marorete igoti-ini ria gucokia macira riko kumana na matuiro maya ma BBI na mauma kuria Court of Appeal ma gukorwo magitwarwo nginya kuria Supreme mutaikagwe ino covid murugwetwo ya tani oro wigi economy budget maundu maingi mubuge Jeremia Kioni arauga giki no nginya gitire ona kiragituika ni umwe andu aria magigukorwo makirorwo kwa hakuhi muno makiria na ni tondu wogiteri Hilary Mutyambai nake mbururi maitho ma bururi ni mamwerekei wa mbere tukwanjiriria na maundu maria wagweta ati ni kuri na aria maranyotera giturwa na ni hari ni no twambe tumeherie twambe turore mwaka uyu mwe niki kirabatarania na njuge wa mbere ni gukorwo twina covid bururi-ini na kuringana na uria variant ya Delta kana murimu uyu waimire bururi wa India ni haria riu tutendaga gwitania murimu na kuria waumire ukaheo ritwa riu witagwo Delta no wega kuririkania mwiroreri uguo ati noguo waimite bururi wa India ati gwathi uguo guthiete
maundu mahota gucenjia uria siasa igakorwo igithie na mbere kana uria siasa iguthie na mbere. Wa mbere umenye umuthi uturaria micemanio ya kiuteti kana micemanio ya muingi ni rugamitio. Uguo ni kuonania kwina handle citiganite ati riu no ukorirwo na strategy ya kwira ari urenda mucemanie magacagura aria mungicemania nao in a hotel kana toria munini wa mutongoria wa bururi akoragwo na mucie munene kuria Karen uria gwiraga na wa thirikari. Na ni wega muno gukorwo na office protected one thirikari ati riu ni uhotaga gucemania na ukagia na strategy yaku ya kiuteti. Raila nake ni akiagirwo ni gukorwo na mucie uria aragicemania nao na aria angi mara kinyotera ituro ici ta governor witu Mwangi wa Iria ni ukuona ni arakinyotera giturwa kiu. Speaker Justin Muturi ni tuonete hindi imwe mucie gwake ona kuo ni kunene hindi ino agithie kwa murwo kuria mukuru wa Nyagathanga na ngona agikorwo ni urenda gukorwo wi mutongoria wa bururi amba wi bangi kinya gwaku gukorwo ni kwararie ni tondu ni uri fataraga andu. Koguo covid ni o number 1 twagirirwo ni gukorwo tukimurika muno to no icenjie the way tumenyerete gwika siasa. Micemanio minene no ikorwo igicenjia tondu ona ngirora uria andu matanyite micemanio ya BBI yothe yanyihirio ni kindu gitagwo covid. That is number 1. Number 2 ni preparedness ya IEBC na mostly hahati uhoro wa ballot box aga ballot papers macio mothe ni mathia kuringana na mutaratara. Kiri andu a Kenya marenda kumenya makiria ni kigie wigiririki wao wigie uhuthiri wa mitambo ya kiriu thiini wa githurano. Na ni ndronia muthenya wa ira murugamiriri uria urugamirire uhoro wigie mitambo thiini wa IEBC akiuga no marathie na mbere na ko upgrade system ciao niguo gutigirira githurano giki gitigakorwo na nganja na gigathi kuringana na uria system ihana. Na nikio wona ngatheti ni ikirite mundu witagwo Chebukati haha. Undu ucio ungi ni wigie national security. Hindi iria kwagia twakuhiriria githurano muno mundu gwitwo kihumo tariu ngirora kuria Laikipia Marsabit ng'ombe ni ciraiyo tene cirarega kuiyo niki ni gukoragwo na gukuruanio gwa siasa na ikundi itiganite. Mundu urenda kwambariria kwiyukiria akeyukiria na kwenyitithania na ruriri fulani na uria mendete kwi nduriri ati mutugo wao kuiya ni mutugo wao kuiya ng'ombe ni mutugo wao riu guthie kumatha to nikio uigaga andu metagwo mirani magathie kumatha no ni kumatha kwene no riu tene mararega kumatha niki ni kuonania hari no ndu urathie na mbere. Koguo haha Mutiabai mundu andu aria makirugamirire intelligence uri urugamirire CID Kinoti othe ni magiu ni gukorwo me maitho niguo gukorwo kuhana uguo na tucoke tuyuria na ginya tension kuratuika thiini wa githurano iki ni kuratuika riu kwina nginya kundu kuretwo red zone kuria kuratuika ni kwambiriirie kiurugiri gia giuteti ni kiambiriirie kwamburuka na ni kuroneka ta gwiko kwina ugwati kana kwina ngui mwaka wa 2022. Na njuge atiri maundu mangi tukonditionagwo hakiri-ini citu ni ateti ati no guthuke no tungiikara ta Kenya uria tuikarite gutingithuka no muteti ni arenda kuonania ati ni arenda gwikira andu guoya mwarega gwika uri no ugatuthuka ngahiha mwarega guthura no kana mwarega gwikia kura mwena o ni gugatuthuka ngahiha. Koguo Mukenya angirugama ta Mukenya atari na influence ya mutetiri tutingiona ngahiha no tondu tuti hindi imwe ona ithua Kenya ni tukuagirwo hakiri kana tugakuo hakiri ni ateti aitu ri reke twitikie o uguo kwina red spot ri nao nacio kana naruo ruhonge rwa borithi ni rukoretwo rukimurika ku na rukamenya atiriri guku no gukorwo kwi red spot. Koguo ni twagirirwo ni gutuma mbuto nyingi cia borithi niguo kugiririria maundu manoneka tondu mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 ni tuonire uria kungithie na mbere kungiaga gukorwo na prior information na ngetikia andu aya ni mebangite ministry ya interior ni ibangite gutigirira bururi witu wi sawa. Koguo undu ucio ungi ni wigie balancing the economy na niguo ndirenda kurikia naguo na uhoro wigie uteti. Kihumo ni gukoragwo na thina muingi muno bururi-ini hindi iria uteti wabatira makiria investors ni makoragwo makienda kumenya thutha uyu ri niki gigathie na mbere. Koguo ni gukoragwo economy ni koragwo ikirorwo na njira ingi
uteti uyu ri ni uku affect biashara yakwa data investor koguo no ukore ni yacoka thi kana ukore mena confidence ati githurano ni gigakorwo gikiega na koguo ni iguru rigie thirikari kuhitukira treasury na mutongoria wa bururi kuonia investors that we are ready for everything ona githurano gigoka na kirike na tuthie na mbere na economy ya bururi koguo mau ni maundu maria magiu ni gukorwo makirorwo na nguririkanie no undu wigi succession politics tondu haha ti haria turaiga turanengera ng'ania baton koguo mutongoria wa bururi ni kuhuruka arahuruka ungioke koguo no gugakorwo gukimurikwo bururi uguthia atia na president uria ugoka na ni kuroragwo kindu gitagwo ati riria twiriga ni kuroragwo Ruto presidency ihana atia Raila presidency ihana atia nikio uigwa ni kuri itanga bururi-ini ikoragwo ciikite mathabu macio mothe. Thank you. No tuguthie na mbere na tugicokereria tugukorwo tukirora mundu gwitwo Kioni ndine gwatwa mugweta no reke nyambe ndimamenyithie iguru rigie kindu gigwitwo Jinland Housing Development Company Limited aria mahingurite Kamakis phase 4 brotici cia kuina Kamakis itura-ini ritagwo Gikumari uraigire haria kona guthie broti-ini ici na ingetheire haria harakwo Northland City urenderio ciringi 190 broti ici ni 190 peke yake na urihe deposit urihe 75 kana 75 ici ingi ukanengererio gitina kia mieri 6 ukorwo kiriha broti yaku na to kuu mwena wa Juja Farm kana kuria mwena wa Gikumari kuria bypass no uthie nginya kuria mwena wa Limuru kuria Limuru mutarakorwo burime na broti cia 50 by 100 na cia kilomita 8 kuma town ya Limuru thogora broti ici ni 450 na marakuhe mweke wa kuriha broti ici o kahora kuma gitina kia mwaka umwe nginya miaka 3 no urihe 8 oro mweri ni deal njega muno makiria ni manyitanire na Equity Bank guthondekera mubango wa mwanya wa gukohotithagia kuria broti no o kahora tugura kwira 8 uguo ndukarie marigu aranirie nao kuhitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0800 720819 wavishao shikuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githira kia 44 hariguru Alex petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable aranirie na Jinland na nigetha ukorwo kigwatira broti njega ya thogora mwega ukuhota gukorwo ukiriha o haria hothe ukiriha na ngumenyithie no ndathi na mbere na gukunengereria mbeca ni mbeca nyingi muno makiria ni tondu ni 100 na 60 no urafatanio guthia haria happy bill ni 570 4007 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ngukune 60 andu eri ni mainuke na mundu o 60 nake mundu umwe inuke na 100 na ni undu hituketio ni BCLB na mundu wothe urathaka wiro korwa kinyetie miaka 18 pay bill 570 4007 account ni mwandike kiugo jaza besha ni 100 tu wikire ciringi 100 wihotanire 60 kana ciringi 100 andu a mbere 10 no marathie na mbere gutumirwo mundu ciringi 1,000 thiini wa thimu-ini yake turikie na ici cigie mwaka umwe tuthie githurano na ndirona mundu gwitwo Kioni nake ario haha ikionie haha na Kionie haha eta chairman wa kamiti ya implement mawatho thiini wa gatiba na no uraiga thiini wa gatiba he constituencies cia protectirwo na cia protectitwo miaka 10 koguo no ciikore ni cianjiriria kumomorwo na imwe ci thiini wa gitaru kia Mount Kenya na iria ingi itikire Mount Kenya no arauga atiriri handu hagukorwo no gwati ati constituencies no ikorwo ikimerio ri reke tukorwo na undu wa gukorwo nyamu ici twina confidence ati itirathario na ungirora indi iria kurari na maundu megie BBI andu marari na confidence ati riu icigo ici ni permanent itigakorwo ikimurikwo ati no cinyitithanio mihaka ya ndanduru inyihe maundu macio ni magirwo ni gukorwo makimurikwo tondu Murang'a na Nyeri ni affected ni undu wa maundu macio na ti uria constituency inene
thiini wa Mount Kenya ni namba ya andu aria me thiini wa gicigo kiu kia ubunge na koguo kionie na logic ati no twikore nyamu ici ni cioka thi niki gitumite Martha Koome akorwo haha Martha Koome haha ni tondu wa maundu megie BBI maria mangicenjia mwathanire wa thutha wa githurano gia 2022 koguo BBI ingithi court of appeal ikorwo ati no ihituke onoko ni guchallenge thiini wa Supreme Court ihituke andu no mone kainjerere no agikorwo no kuhotekeke ithie na ihituke ri maundu maria ingirehe no macenjie maundu maingi thiini wa githurano gia 2022 na nikio Martha Koome haha akirugamira ruhonge rwa judiciary na no waiga ati tutigetie thiku 11 niguo tuone BBI guthie mwena uriku koguo whether ni kugwa kana ingigwa gutiri maundu megucenjia manene no kungikorwo ni irathie na mbere he maundu magacenjia tondu mundu taraira no ahote gukorwo akiandandura sako yake ya promises iria agirira o broko ya bururi uyu no riu mundu gwitwo deputy president no akorwo tudari na wiki o tiga kunengera deputy wake kuma Mount Kenya koguo nake no akorwo na challenge ari angi ngumanengera ki na nikio urona we arahuthira strategy ni ndirenda kiama gikuhungura matura mothe no atongoria akuria Mount Kenya ni manjiriria kumwira atiriri uraigire ndurenda coalition na ithio ni tukunyitana twanjiriria gugwitia demand citu na mundu uri uraugire uguo muthenya wa ira ni Mwangi wa Kiunjuri akiuga ihinda ni ikinyu ithio twina ciama Mount Kenya na nindakwirite ciama ni cia bata ithio twina ciama Mount Kenya twanjiririe kuria atiriri ni ati atunginyitana niguo aria maracera Mount Kenya ri matuhe gitio gia kura citu. Thank you. Ni report tungithi na mbere na kwandandura na njira ndata uria gitambitio karatathi ga gatandatu na ka mugwanja iguru rigie mehaririria ni mwaka umwe tu toguo twakorwo tugigitambio uru gitonga wa bururi na riu ndirakimenya uhoro igie mihaka uria gugithie reke tuone ma BBI uria maundu megugikara ona gituika ni mwaka umwe mahetwo mwaka umwe mbere ya githurano makoo makirehe ugaruruku wa mihaka kana ko macora mihaka ringi uguo ni kuga nginya ihinda riu ni tarihituke ni mahinda ndiramenya guguthie na mbere kuringana agikorwo BBI no ikorwo ikihituka BBI yendekithitie mieri igana 6 yes na ni njui bururi wa Kenya kihumori no goodwill ifataranagia andu macokanira ni kugia na solution yes koguo no goodwill irafatarania ukiona uria maundu macio maugikara nituyuke karatathi gaka kana tombe turore report njega kana to njega ino ikaratathi ga keri kuri atwarithia ngari cia matatu na huthiri ya matatu na muno makiria haha ni kuri aria makionjorithagia na matatu ici ni tondu riu kwambiriria muthenya wa umuthi ndukauge ati sasa ni wawili asa riu ni atatu kuma umuthi ndugathie ukiuragia kaura kuwa capacity ni maretikiririo na ona gutuka kuri andu marakiona ni guo ta ruhonge rugi wa mwiri rona ni hahuru igandu matikoragwo ringi magithingatithia mawatho na ringi covid yahota gukorwo ikiambatira na gikiro kinene no kuri ahuthiri a matatu na muno makiria ene ngari ici cia matatu mena gikeno ni tondu makoretwo makiuria na ari korwo twacokerio muigana uria twamenyerete gukua tondu gutikiri na mbeca hena maundu meri hau tukurora wa mbere undu ucio nduretereirwo ni bururi ukorwo ugitangathwo kana muingi nduretereire ati thirikari no ikorwo igitangatha undu ucio tondu ni iraugite rate ya covid ni irabatira koguo andu maretereire tukwamba guikara uguo kuhana wakeri njugi atiriri andu a matatu ni makoretwo na iringa inene tondu nima ni urenda gukua mundu no kuringana na namba ya andu aria mangikuo ni ngari ya 14 seater ni 8 kana andu 7 riu wakora 14 seater ya kuwa andu waririkana uramarihagia 50 riu uramarihia kindu 80 kana igana ukona kwina kadire ga kuingira no riu ngugiciria with the full capacity nao ni megucoka nomo uria magiyo ni gukorwo makirihia njoke njuge gutiri andu makoetwo na ihinda iritu ta borithi tondu andu aya matatu no marenda kuihuria matatu oguo handu wa gutinda tukihenia ri ni iguru ria Mukenya uria urahuthira matatu akoragwo agitigirira riu tutiragikuo ta mburi
koguo ningĩ tutikuhũrĩrĩrio ngari na wĩna mask yaku ũkĩingĩra ngari. Ũcoka gwakorwo o sako nĩ rutĩte mawatho na mĩtaratara atĩ warega gwĩka ũũ wĩ mũndũ wa sako nĩ kweherio na thirikari ndĩraiguire na inyuĩ mwarega kũhũthĩra mĩtaratara sako yanyu nĩyo gũtuĩka affected. Koguo nĩ ũndũ ũgũteithia mũkenya tondũ nĩ ekũrĩha marĩhi manini na ndĩretĩkia ene matatũ na arĩa makoragwo mawĩra-inĩ maya nĩ megũkorwo makĩgũithia marĩhi kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na ministry ya Kagui ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Aya tukiuma riboti ĩyo nĩ njoya andũ matatũ nĩ mwakena nĩ wega no ihomoka na ithuothe tũthiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho nĩguo tũtigagĩcoke hau tũrakĩrĩ. Tũthiĩ karatathi ga gatano nĩ tondũ Haroni rĩu ũmũthĩ nĩguo arakĩrũgamio kũrĩa mbaũ-inĩ. Ũyũ Haroni Aidini ũyũ akorirwo agĩikio ngono akiuma kũrĩa mwena wa Uganda. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na mbĩtĩka na ngucanio ĩmwe na nĩ ũmwe wa arĩa marĩ thabarĩ ĩmwe na mũnini wa president ĩrĩa yarũgamirio magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda. Na maũndũ megiĩ njamba ĩno kana ũyũ mwonjoria wa matunda nĩ makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene na kũragĩtuĩka gũtiramenyekana ũrĩa akoretwo gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa akoretwo akĩonjorithia na nĩ kũrĩa rĩu nĩ ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ njamba ĩno na kũragĩtuĩka nginya kwĩ hĩndĩ akoretwo agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na akoima na passport yake ndĩhũrwo nginya mũhũri atĩ kuma na mũndũ ta ũcio gũkũ bũrũri-inĩ kana agakorwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. No wagĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake DP araugire mimi si mjinga. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere njuge hĩndĩ ĩrĩa ndonire ũrĩa gwathiĩ mũthenya wa Monday tondũ twaumire gũkũ gũkĩhanĩka ũguo, he maũndũ merĩ mokire. Ũndũ ũyũ no ũkorwo thirikari nĩ ya ũbangũra kana mũndũ nĩ ekũmenyaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ekũmenya he kĩndũ atarĩ. Koguo niĩ nĩ njugaga nĩ tũhagĩraga mĩnyonyo ya gũkorwo tũkĩrĩa headline na ngwĩre ũhoro wa ma kuma rĩrĩa kwahanĩkire ũguo rũgano rũrĩ oha na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe he hĩndĩ mũturi arĩa headline mweri mũgima ũngĩrora ũrĩa gwathire ũhoro wa mĩnyonyo yothe yake ya kũrĩa gwĩtagwo mũkũrwe wa Nyagathanga. Ndirenda kuga atĩ gũtiarĩ na ndĩirio ya gũthiĩ Uganda, no ũngĩrora thutha wa kwaga gũthiĩ Uganda twahurũkire mũthenya ũmwe. Mũthenya ũyũ ũngĩ twathire session-inĩ ya Gĩkũyũ na nĩ njĩraga andũ ta rĩu rora Monday ũrĩa warekereirie ndũmĩrĩri Uganda Tisudi kana tayari ũcio wetagwo Benjamin nĩ mũndũ wetagwo Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa warekereirie ndũmĩrĩri kuma Rift Valley ti andũ a Rift Valley marekereirie etagwo Kimani wa Ngũnjiri. Meaning what? Atĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ you are appealing thĩinĩ wa ũrapirĩra mũndũ wetagwo Mount Kenya nĩguo kuoneke atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũyũ nĩ mane ahinyĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri mamwĩtaga mwanake. Rĩu ũngĩthiĩ gĩcagi ũkũigua mami rĩu nĩkĩ maramũria. Koguo mbica ĩyo nĩyo marenda gũkorwo ĩkĩrime-inĩ thĩinĩ wa hakiri cia Mũgĩkũyũ atĩ Mũgĩkũyũ arĩonaga mũndũ mũhinyĩrĩrie. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ kwĩ hĩndĩ angiuma nja ya bũrũri mũndũ kĩũmbe. Kwa ihinda rĩrĩ ndangiuma nja ya bũrũri mũndũ kĩũmbe tondũ nĩ a state officer ũkoragwo agĩprotectwo nĩ thirikari. Koguo security yake ĩ moko-inĩ ma thirikari. Angĩona ũru tũngĩũria thirikari nĩkĩ mũrekaga. Koguo angĩthiĩ kũrĩa Uganda gũkorwo kwĩna ũru thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu. Ũguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ta rĩu mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo nĩ aroka Kameme arahostwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩhumo ũkwamba wone andũ moka gũkũ manjĩrĩria kuoya ikombe ici marora nĩkĩ gũkũ guothe gũgũka nĩ tarĩ kinya mũndũ egũka agĩkinyaga. Koguo kũrĩ andũ mokaga mbere na niĩ nĩ njugaga nĩ protocol ĩbangaga. Koguo tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri athurirwo hamwe na mũnene wake rĩ no mũhaka hakorwo na harĩ na bridge ya protocol. He handũ harathiĩte ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ta Ruto
arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president as long as ndarizainĩte kana mĩaka yao na Uhuru ti mĩthiru ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ta Ruto koguo angĩkorwo nderĩte mũnene wake nĩ araumagara rĩ nĩ kũngĩaimĩrire maũndũ maya ĩyo nĩ statement yakwa ya mbere ya kerĩ nĩ tuona ena mwonjoria na niĩ kĩrĩa kĩramakirie nĩ atĩ within ndagĩka ta 15 bilioni 15 kũhĩtũkĩra thimũ nĩ cionekanĩte nĩkĩ kĩrathiĩ kũigĩrĩrwo Sudi atwĩra nĩ ndunda nĩ wanyita nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ atwĩra marathiĩ gwaka kĩganja kĩa njanjo bũrũri-inĩ wa Uganda my brother bilioni 15 ti ciringi 15 bilioni 15 ti ngiri 15 nĩ mbeca nyingĩ bilioni 10 cigana njoke ndĩyũrie atĩrĩrĩ bilioni icio 15 rĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo niĩ ngwĩra ndĩ mwonjoria ingĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa economy ya bũrũri ona ithuĩ tũkorwo tũreta investors arĩa mangĩthondeka njanjo rĩ ithuĩ tũtingĩhota kwendia njanjo twacitwara mwena ũrĩa nĩkĩ nĩ mĩtaratara itũ mĩũru ya kũigithia kana nĩ magoti maitũ makĩrĩ igũrũ mũno tũtingĩhota kwa accommodate gĩtang'a ta gĩkĩ kana andũ ta aya magĩũka kũigithia gĩtang'a gĩkĩ rĩrĩa weta investor rĩ nĩ kĩrĩa araigĩrĩra bũrũri-inĩ rĩu weheria mbeca economy-inĩ bilioni 15 iria ingĩakombwo nĩ kĩhumo gĩkama na ũrĩa ũngĩ wamba waneana ciathiĩ Uganda oguo itirĩ bũrũri-inĩ oguo tũkĩheagwo mĩtaratara mĩritũ angĩkorwo hau ndigwĩcia haĩ na mawatho rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorwo no nĩ ũramenya niĩ hakwa ta mwonjoria nĩ kũrora atĩrĩrĩ andũ aya a Equity rĩ mangĩheana nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa garanta no nĩ deputy president koguo no marore ũtonga wa munini wa mũtongoria wa bũrũri makĩrekereria kĩndũ ta gĩkĩ nĩ wanyita koguo angĩkorwo wĩna confidence na kĩrĩa waigĩrĩrwo haha metha igũrũ rĩ atĩ gĩkĩ no kĩrĩhe rĩ as a bank whichever the bank ndũngĩremwo nĩ kũrekereria mbeca no rĩu rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ waki na gĩkũyũ kĩega ũhana tarĩ ũndũ wa gũthambia mbeca ithambagia atĩa kĩhumo wĩna bilioni nja ya bũrũri no kũringana na mĩtaratara ya mũndũ wĩtagwo Njoroge kana gavana wa Central Bank itingĩhota kũingĩra koguo no mũhaka hakorwo na investment iria igũtũma mbeca icio cianjĩrĩrie kũrani nĩguo cingĩre rĩu nĩkĩo arathuthurio kana no akorwo harĩ na ũndũ ta ũyũ oĩ wa kĩndũ gĩtagwo money laundering na money laundering nĩ gũthambia mbeca nĩguo cingĩre thĩinĩ wa economy kana thĩinĩ wa system ya ũhũthĩri wa mbeca koguo ndatuĩrĩirwo cira ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũkũmenya na tũtirĩ haha gũtua cira ona ũhoro wĩgiĩ kũnyitithanio na ciĩko cia ũtoi na kũhe itoi mbeca nĩmo maũndũ marĩa mangĩa gũkorwo akĩhũngwo mahũri tondũ wao no akoretwo akĩhũngwo mahũri no ũmũthĩ tũra expect nĩ agũthiĩ igoti-inĩ ũguo nĩ tũrenda kuona Harũni ũyũ no mbica ĩrĩa njega tũngĩenda kũmuona na koguo tũtigũtuĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri cira atĩ nĩ mbeca cirathiaga ũũ no kũringana na statement yake ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ nĩ aranjĩragĩra bũrũri mwega na nĩ anjĩrĩire bũrũri mwega ũrĩ iria na ũkĩ kũrĩa gũgũkorwo na bottom up economy no angĩkorwo nĩ wamba warekereria 15 harĩa igũrũ rĩ ciathiĩ nja ya bũrũri rĩ igacoka bũrũri-inĩ atĩa thank you mũtirabatara icio ciothe mũrabatara tũmbeca tũnini thank you mũno makĩria tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na ndathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation marĩa ndĩrona no ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra kũrĩa kũrarĩ kuo mũthenya wa ira na kũrĩa gũkoretwo kuo marathon kana mahenya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Tokyo nĩ tũrahotire gũkorwo tũkĩgwatĩra mathaga 10 twina gold 4 twina silver silver 4 gold 4 na bronze 2 koguo nĩ kuga atĩ tũtithiĩte ũru o toguo tũkugĩte namba nĩ 19 thĩinĩ wa thĩ yothe namba na nĩ ithuĩ tũgĩtongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa thengia ya hũĩrĩa tũrakĩrĩ nayo hau kabere tũkĩũragia kaĩ twakĩhũrire siasa tũkĩriganĩrwo nĩ cia mahenya na Eliud Kipchoge mũthenya wa ira arathi yake ngũtaga no uge no wĩcirie na gũtirĩ ihenya agĩthiĩte no iteng'era rĩrĩa rĩrateng'erirwo nĩ mũthuri ũyũ tiri andũ erĩ na ngũgĩciria andũ arĩa maragĩkorirwo makĩhotana nĩ makĩandĩkĩtwo hau ũguo nĩ tũrakĩmona mbica cia ta Faith Chemngetich thĩinĩ gold ya mahenya ma 1500 meters na mũndũ ũretwo atĩa Emmanuel Coril nake gold thĩinĩ wa mahenya ma 800 meters
murogo etwatea Paris Chapchir thini wa mahenya thini wa marathon nake arakorwo akigwatira ngorori na gatagate ka andu aingi makicoretwo hau uguo makiria tugithira mbere tumurike karatathi kana bainya na karia karario horo wigie ati gutire mundu urenda gukorwo agikuruhanio na munene wa bururi niki gitumie riri twerekeire 2022 ni mwaka umwe tu tuthie thini wa githurano na kora gitwika munini wa president ni akoretwo akieherithania na thirikari na gukorwo kiuga kuma hindi iria magiokire handshake yoka rĩo maundu magithukire tamu ya mbere yari njega nake mundu gwitwo Raila Odinga akoretwo kiuga atiriri mimi ziko kwa serikali ndi thirikari no ngoretwo ndi mutari wao ni ngoretwo ngimatara ni kumahendera bahe botaro gutire mundu renda gukindirwo ni mutongoria wa bururi ni maragiria kweherithania riri twerekeire githurano-ini njuge atiriri kwa ihinda riri maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa thirikari ndakwirire gwakinya ni uteti tondu riu ni mukinyu o mundu ari gucagia mwena wake ta riu andu a Kenya ni mararia uhoro uria economy thukite koguo deputy president koro economy ni rigacirite angiraina rwimbo rwa gukorwo no murona uria thirikari ya Jubilee turathie na mbere na kuruta wira no riu arona ni undu wa gukorwo covid ni okire na destabilize maundu maingi magikorwo ni out of control ati riu ndarenda gwitanio na thirikari no ni njugaga undu umwe agikorwo ni ma kwi mundu wagirirwo ni gukorwo a Kenya makimwira ajibikere ni munini wa mutongoria wa bururi tondu agikorwo mutongoria wa bururi ni afirite munini wake ni afirite twamaheire kura ta ruhonge rwitagwo presidency koguo ndakorire responsibility undu ucio ungi ni atiriri nawe mundu gwitwo Raila Odinga ni woka thiini wa thirikari kuri 2018 yari March 2018 na ni tukoretwo tukiona ugithie kuria guothe urathie no karia iguru rigie thirikari koguo onawe ndungiurira responsibility ya thirikari agikorwo ni uroya mweke wa kuga ati ukoretwo wi mutariri akorwo he handu hahingicanite onawe ni uhingicite bururi koguo andu aya matige kurira responsibility niki giatumire mutongoria wa bururi akorwo akirehe Raila on board bururi uyu ni ndari reporter o hindi yo twaikagia mahiga na o mande twathiaga ha etagwo Nairobi University roundabout ino ya haja na ni twaikagirio tutia gas tuiganona riu o riri mundu areyo atia gas ukona icungwa riukite ugeciria no urinyite o utone icungwa kumbe rikoragwo ri ihiga ricore wega riu rigakorwo ti kindu ngiria no ni kindu kigikiumiza koguo akirehe andu niguo gukorwo na purpose imwe atiriri bururi uyu wina thayu Ajugi agikorwo hari undu munene mutongoria wa bururi akoretwo agika tigani uria ateti marenda gutheca a Kenya bururi uyu ni ukoretwo na thayu bururi uyu ni uiguite kwina thayu rathie na mbere even aria tukoretwo tukiruta wira itura ria Nairobi ndungiona ati kwina drama Nairobi kana kwina andu matengeretio na guku na matia gas koguo andu ni matige kurira ati Raila ore mwena uyu kana mundu gwitwo Ruto ore mwena uyu let them take responsibility tondu he kindu gitagwo responsibility no jugi atiriri ni hakwa mutongoria wa bururi ni arutite wira uri agirirwo ni kuruta kindu kiria mu Kenya ondaga kuonio hindi ya githurano niki ni uria thirikari ino irafirire ni uria ng'ani arafirire koguo ni minyonyo ya siasa turenda kuonio ni atongoria ya marieri no korwo ni turore na kabiruri niki mutongoria wa bururi ekite to riu ni agitigwe ikari ni tukieherie Ruto na tweherie Raila tugage atiriri niki Uhuru ekeire bururi tungirora mabarabara infrastructure itiganite ungirora o itura o county gutiri county ingiaga barabara gutiri kundu kutai na mundu mukuru wa mukagira mbeca cia guteithio ni thirikari koguo ungirora maundu maria makoretwo makenta riu thirikari irarekereirie bilioni 17 thiini wa githomo ya kunyihanyihia marihi ma secondary tondu marihi ma primary ni mau makoragwo gutiri kindu wagirwo ni kuria ni uniform ugurire mwana waku no riu secondary ni urona tiga ni thirikari irarekereria kigina ri tungirariha mbeca nyingi muno koguo ona tukihuraga thirikari na tukiuga maundu maingi kiria gigia thirikari ni kirwo ni manirutite wira koguo ni wega kuga ni rutite wira no naya mari eri gutiri ungiurira responsibility ya gukorwo akoretwo utongoria-ini wa bururi whether deputy president
or Raila Amolo Odinga. Aya, thank you. Woni waku ni uri kwa ndo aya nungieherera gutiri ungieherera. Odinga ni arataranire uru kone kugoirwo na akerutwo akoretwo ari thirikari-ini okorwo gutiri na mawira nio matwireire mwaka wa 2013 leo tukinyite haha no tugithie na mbere ne ndu cikwambia kunyita mwaki mwaka umwe no guo agitigara wagweta ciatia gazdari kana muthenya ngere athiete na haha town uma haha ndaruga gitara sai kia centro ndathi na hau gabire gabiko rukoraige tio tia gasi ndetagwo Jivanji ndurona bundu murume agita wa ithori ure na kurira jamu yo nduru ni wega rimwe tugakoragwo ni turameria igo itu akoo ni kurira ukiririo rimwe handu ho kihinyiririo makiumire maithori tuthira mbere thiro Magathiti the Standard tumreke maria magikirirwo uritu na njira nene na no cigie mwaka umwe tu twerekeire githurano matuko matarwo maratwika ni 365 nimo magitigarite nigetha tukorwo tukirika debe-ini mwaka wa 2022 na kiria kirathie na mbere ni uhoro wigie kitahitano kiria ki mbere itu na arume aria marakimereria mata utongoria uyu wa bururi na aria maroneka gukorwo magitengerania na utongoria na ni miaka irathie kunina ni miaka kenda iria mutongoria wa bururi kana thirikari ya Jubilee koretwo wathanine na maundu maingi muno maria marakimurikwo athikara tathi gaka na gagatano na gagatandatu uthie ginya kamugwanja ni karage gutariria iguru rigie ginya maundu maria magukorwo magigithingatithio na iguru rigie andu aria makiria bata muno makiria kana marakioneka gukorwo mario magukorwo makinyita itemi na njira nene githurano-ini giki tutikuriganirwo ginya ni governors no rigago na governors mataracoka na ugo namo no ginya tukorwo tugikimona hoteti-ini wa haha iguru makigeria gushape uteti wa 2022 uri ugakorwo githie na mbere tariu uria gukoretwo gugithie thiini wa gitaru kia Mount Kenya kwina kiama gitagwo usawa kwa wote ni kiama wa iria ungirora nowe governor wa Central Kenya wacokire koguo niwo gukorwo na ihinda iritu kuu na he ungi riu niwe chairman wa COG wetagwo Wabora acio no Mount Kenya macokire na hindi imwe ni wega kuroraga siasa na ndurumeni teo kana taritho tariu kuyuria atiriri tondu tuona muri aingi mukirugama muri atetiri kwanyu ni muracoka koguo ugitara wina ateti maraguteterari kwao ni magakorwo magicoka tondu icio nicio kura irio gakorwo nacio thiini wa bunge uria wikuria ground uria ukahota mundu ucio ri ni agakorwo agikuyukia either wiruto kana mundu witagwo Raila kana witagwo Mudavadi no tucoke haria woria kiuria tariu ngirora Oparanya ni mundu urenda gukorwo national politics ine wathi coast he mundu retwo Joho na ni mararehana iguru na Kingi tondu Kingi ni ararikia Muvuria ni ararikia na mundu witagwo Joho ni kurikia ararikia meguthie ku gisiasa kiu nikio kiuria kiria kinene na nikio ronaga ni amwe aria marendaga BBI niki tondu no acoke tariu Mwangi wa iria kungithuka one ndari na opportunity hari iguru ri no acoke kwao Kiharu mathie mabicane na Nyoro mundu witagwo Peter Kennedy no acoke kwao Gatanga mabicane na andu ati Muriu na mundu uretwo Kimani mathie Kiharu mabicane niguo agiko BBI ni yahituka ri either akona giturwa gia minister kana akona giturwa kia deputy prime minister ona kana prime minister riu kuringana na uria gugithie no riu weheretie maundu megie BBI ati riu ni githurano twina kio ni andu magirirwo ni gukorwo ni marebanga uria kwagiriire koguo ni andu magikorwo makienda muno gu form coalitions singi mateithiriria gugakorwo me relevant thiini wa thirikari iria goka kana uteti uria goka tondu guikaranja uraturite wikarite maica mahare iguru ni undu ukoragwo wi murito muno kiuteti no wega wiyuria atiriri tondu witaga widungata ya muingiri niki kingi ungika utungatire muingi apart from politics uthie the next level of service ya muingi haya thank you ni tuguthi na mbere na kumurika na kurania ciuria icio tukwamba wikiria tucokerire gacigano na nigetha tukorwo tukihinya ndeto ino no mbere nene ngoro gikumenyithia ciigie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a. Edinburgh wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na ndukamakene kuria mwana egukoma ni tondu ni mathondekete hostels njega muno makiria
ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ marathiĩ na mbere na intake yao harĩ kothi itiganĩte cia diploma na certificate ta kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, human resource management, hairdressing and beauty, animal health and crop production, aviation nĩ gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara C-plane, kothi icio ingĩ ũrabatarania C-minor. Certificate urabatara gũkorwo wĩna D-plane na kothi cia moko ũrabatara gũkorwo wĩna D gũcoka na thĩ wĩke kothi ĩrĩa wĩrirĩte. Bithi nĩ ũhũthũ na no ũrĩhe o kahora kuoro makĩria. Marĩria kũhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũmacerere kũrĩa taũni ya Mũrang'a kũng'ethanĩra na Mũrang'a University. Intake no ĩragĩthiĩ na mbere na marahini mahũthũ mũno makĩria. Edinburgh College breaking barriers. Tũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria ngone 60,000 ũreka atĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ĩrĩkũ 570 4007 570 4007 account nĩ marĩge kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100 paybill number 570 na